Mwathani. Oi. Tabarĩra ya Wathire Kuna Inooro TV kiumia gĩkĩ tumĩerekeirie gĩcagi-inĩ gĩa Kwahuku gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Gũkũ tũranyitwo ũgeni nĩ bamĩrĩ ya mũtigaire Peter Mwanĩki makĩenda twanĩrĩre kũra kwa mũrũ wao wa gatano Bethwel Thiba Mwanĩki. Gĩtũmi kĩa ndĩmwĩte gũkũ rĩ, mwana wakwa ũmwe orire, na rĩu arĩkia kũra rĩ, orire arĩ wĩra-inĩ, tondũ ona gũkũ mũciĩ nĩ riboti twakinyagĩria atĩ ndaroneka wĩra-inĩ, akĩendwo kũu wĩra-inĩ amenyeke karĩ na nĩ tũĩ kũrĩa arĩ kana okĩte na gũkũ. Na rĩu kuma hau tũkĩoya jukumu, twarĩkia kuoya jukumu rĩ, ya kũmũcaria. Na ndũhete rĩtwa rĩake? Etagwo Bethwel Thiba Mwanĩki. Tũkĩambĩrĩria jukumu ya kũmũcaria, na gũtirĩ handũ ona kana atacarĩtio. Nĩ mũrũ wa maitũ na nĩ wa gatano. Tũtikoretwo tũkĩmuona kana nĩ disappear kuma mweri 2 wa 10 2025, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa meciria nĩ ũndũ wa kũrigwo kũrĩa athire. Thiba arĩ abithaa wa gĩthomo mwena wa Ramuria kaunti-inĩ ya Laikipia. Thiba nĩ arokire wĩra oro ta mũtugo, ĩndĩ thutha wa kũũhinga ndaigana kũhũndũka na mũciĩ. Bethwel tũtingĩhota kũmenya kũrĩa athire nĩ tondũ ithuĩ nĩ riboti twanyitire ndaroneka wĩra-inĩ. Rĩu kũmenya na hau rĩ, tũkĩambĩrĩria kũmũcaria kinya mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ twamuona, na ũndũ ũcio watwĩkĩra kĩeha mũno. Tũtikomaga ona tũtirĩaga irio gakinya nda, tondũ rĩu ũtakuona mũrũ wa nyũkwa kũrĩa arĩ na mũtiahĩtanĩtie na ndũĩ gĩtũmi gĩake gũkorwo mũtakũmuona, ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ mũru mũno na ũgatwagiria thayũ. Rĩu niĩ ndikomaga, thiaga ngeigĩrĩra na ndione tũrũ, tondũ hana ta ndarwarire. Nginya kũrĩa ndirĩaga ndihotaga kũrĩa, tondũ ona kanua njiguaga kĩndũ kĩrĩ kanua ngaigua kĩrĩ kĩrũrũ, nĩ kũremwo nĩ kũrĩa. Ũngĩciria ũhoro wa mwana ũyũ wakwa, gũtirĩ wĩra ona karĩkũ na kawĩra kanini hotaga kũruta. Ona ũngĩcũthĩrĩria gũkũ kamũgũnda gaka nĩmaga haha, tondũ ndigĩikara rĩngĩ oro ũguo. Ria rĩkinyĩte o kũrĩa igũrũ, tondũ nĩ ndaremirwo ona wĩra ũrĩa mũnini ngũhota kũruta ndute. Nĩgwĩciria ũhoro wa mwana ũcio wakwa, na ngonaga rĩu maũndũ manjagagĩire mũno, na nginya ciana cia ici ingĩ nacio noguo. Na kuma o mũthenya ũcio rĩu rĩarĩ rĩa mũthia bamĩrĩ ĩno gũkorwo makĩigua ciĩgiĩ mwana wao. Mwana witũ athire kũ? Thiba wakwa athire kũ? Mwana wakwa gwĩtwo Thiba rĩ, athire kũ? Na nĩ twakoretwo twageithania kahinda gatarĩ karaihu, na tũkageithania nake wega, na nĩ mwana twendete, gũtirarĩ mbara ona ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Nĩ ĩrĩkũ, gũtirĩ kwagĩa haro gũkũ. Rĩu kũra gwake nĩ waigua orire arĩ wĩra-inĩ. Ithuĩ ndeto twakinyagĩria atĩ mwana witũ ndaronekana kũu wĩra-inĩ, tũkirigwo kaĩ gwathire atĩa. Gũgĩthiĩ o kũu wĩra-inĩ, ndeto no ĩyo ndaroneka arĩkũ, na tũtirĩ nake gũkũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ no tũkoretwo tũkĩmũcaria. No twende mũreranĩirwo hamwe na mũndũ gwĩtwo Bethwel, no twende tũhe karũgano ka Bethwel. Nĩ mwana wahanaga atĩa ona kuma ũnyinyi-inĩ wake nginyagia gũkũra gwake? Nĩ mwana ũkoretwo arĩ mwega mũno, nĩ tondũ dadi witũ nĩ atũthomithirie hamwe nake, athiĩte kinya university akarĩkia,
kinya handu akinya akandikwo wira na akoretwo ena muturire mwega muno koguo riu na tutiri twaigua undu wake muru githirikari-ini kana wira-ini tutiri twaigua akoretwo ari na mwana mwathiki na mwana twendete koguo nita mukuru wao tondu niratigirwo ciana ndatigirwo ni ithe no ndigwo muno kiria gigituma akoruta athiite tutakumenya undu ucio gatwikira kiha muno tweka uthuthuria nituonete ndae na uru na mundu tutitwaigua handu hena conflict tutitwaigua handu mahitanitie na mundu uguo niturigagwo what happened ni atagwathire na mbere tondu tutitwaigua handu mahitanitie na mundu ni akoretwo ari mwana mwega muno mwathiki mwana utari mitugo tondu riu athoma guthoma gwake ona kuria athiaga guthoma cukuru tutire twareherwo ngai kana inegene mwana ona kana undu muru mwana utiekite ni mwana urari mwega fiu no ri wendo muingi muno mwana mwega fiu na mwana wendete nginya andu tondu ni turigagwo ni atia gwathire tondu tutitwa muona ari no ndu ati ithui tungimucukira ona atia kana ati tondu nakirikia cukuru athire ndaikarire atathiite wira-ini na kuma o hindi yo thabari ya kumwetha ikiambiriria matuire mahunguraga ituri-ini ciothe cia bururi meciragiria no akorwo na guti andu tutathiite tutite kinya gwa borithi tugathie kinya kundu guothe kuria kungithio tutite kinya mochari kumucaria tugathie kundu kuingi kuria mundu angiciria kuria mundu angicario na kinya muthenya wa mutu twamuona ni mathiite muno makimucaria tugakirugaga na tugakiyuragia atiriri mwana witu ri na tutiari na thina nake ri wathire atia kia kingi muno na riu andu matari na thayu ona wira ni urarema kurutika tondu andu ni marona ari kiga kimwe kia gitariho amemba family yake makiiturura uria muturire ucenjetie kuma okura kwa mwana wao okiroko kana no tuko wona mundu okira tani ndokira haria ndokirira utuku no kinya ndiciri horo wake muthenya nureci horo wake andu aitura ni marakuria kana thimba aiko thimba ni onekire kanitha-ini no go turorio handu hothe urithie gutimutandira kumenya kuria thimba athire tondu taitura riri gutie kwage mundu tocio gutie kwage undu gutie kuoneka undu tocio wa mundu wikite ni urite riu andu othe tondu makimenyire thimba ndari kuo kana ndaronekana gutimute ndakumenya kuria athire undu mwe muritu muno na gitoro ndaraga ngirota nake ngona uriokaga na mwiriga agi smile na ngaigua ngenete muno tondu ni mwana mwega muno mwana uri wendo mwingi muno na ndari thina na mundu ona kuria guothe anaruta wira ni tutiri twaigua thina wake riu kiuria ni giki mwana wakwa na mwana witu ri athire ku niku athire riu guo niguo ni twiyuragia tondu ithuothe gutiri mundu ukoragwo ari na thayu na ni ndathie toro ndathie uriri uguo ndaraga nyine iguru guo igwa ngikwira ni gwiciria oro wa mwana ucio tondu gutiri kindu kiritu mwana ti kuigwa waiguire ni arwarire ni kumwaga mwamwaga oro mwamwaga undu ucio ni muritu muno ona tumaundu turia riu twagwatanagira guku mucii ukonaga gutiri undu mwega weri turona mwega kiga kimwe gitu gitari ona tutiramenya na kuria kiri riu ni maoya na kuyoka Ngai muno tondu Ngai
riu tutwite niwe hinya witu iguru koni mwana ucio atucokerere nigetha tuigue twina thayu na ngoro citu cina muke. Hihi thamiri yanyu imwiraga atia iguru rigie Thiba? Mwana wakwa ri wathire atia na riku na riu ngakimakaga muno tondu riri haria ri ndiu riu kaida kau gothe aikarite atia ariaga ki akoragwo aikarite ahana atia akomaga ku niki giathire na mbere utucho gakorwo ukiri muritu muno ugakorwo uri muritu. Thamiri yaku ni kuonagia iguru rigie mundu gwitwo Thiba gucoka gwake? Ni kuona mwihoko wake gucoka? Ni munene muno na witikio mwihoko munene muno na witikio munene muno ati ni agacoka? Ati no tukonana ntulionana nake na ni ariuka. Ucio niguo mwihoko uria ngoragwo ndi naguo no kanyumiriria na gwitikia na kuhoya Ngai muno kuhoya muno. Maitu wao ahehenjekete ngoro agitongoria ciana ciake kuria Bethuel Thiba ahunduke na mucie. Thiba mwana wakwa nyendete nye kuma riria worire wathire tutimenyaga kuria wathire kana kuria uturaga. Ni ndanyitirwo na kia kinene muno ni ndi mami wanyu tondu ona kuria ndiriaga ona gukoma ndikomaga tondu ndimenyaga haria uri ni ruo ruria ngoragwo ndi naruo na mathina mangi thiini wa mwiri makongerereka na no thina ucio wa kurigwo ni kuria wathire nginya ona ni magunginya ni kuria rimwe ngarara uguo na ngaremwo nginya ni gukoma ngirigwo ni kuria wathire ngakorwo ndi na ihoru muno na noguo ciana ici ingi gutiri mundu ukoragwo ari na thayu nginya mawira makarema kurutika. Ndakuhoya aria uthi ungikorwo uri mwana Thiba coka mucie Thiba coka mucie na nitukwendete ni nyina Ndiki nini ndirakwariria mathaa maya na tukite haha tukareho ni andu ainoro na nigetha tukwaririe ni tondu ni tukwagite mirio ina tukwagite turona ta ithuĩ tari mwaka umwe na ti mwaka umwe turona ari miaka mingi tutakoretwo nawe uguo no tukuhoye tu o haria uri Ngai akuhutie na aguteithie utucokerere ni tondu kuma riria wathire tutikoho twina thayo ona mami ndakoragwo akĩigua wega ni arwarire na ungicoka muturire witu ni ugucoka wega mawira maitu ntukota guthii na mbere namo tondu twaikarire uguo ta turugamite tutimenyaga kuria wathire tutimenyaga uikaraga atia tutimenyaga tondu ruona wira nduthiaga kuria wathiaga riu tukoragwo tuikarite uguo no tukuhoye tu uhutio ni Ngai utucokere uringwo ni tha ona tha cia muciari utucokere tondu nitukwendete. Ni Thiba hana ta muru wa nyukwa uria mukuru kana ta thoguo uria mwatigeirwo ni dadi riria ahurukire ni ngwenda gukwira haria uri uke mucie tondu ni tutionaga toro tugicira horo waku ni turigagwo ni atia gwathire na gikorwo hihi kuri thina wagire naguo ri agikorwo hihi muturire ni wakuhatikire ri uke twaranirie nigetha tumenye na tungika nigetha maundu makwagire ni tondu tutionaga toro ni turigagwo ni atia mami ona ndaunaga toro maita maingi no kurira ararira akirigwo kuria wathire koguo ni ndakuhoya kuria uri Thiba kana andu aria muri nao aria maraturora thiini wa Inoro please rekerie thi mwana ucio witu oke mucie nigetha tugie na thayu
na nigetha muturire uthii na mbere ni tondu undu ucio nutuhatikite muno tukarigwo ni atia tungiikara tutari nawe. We Mr. Dimba Mwaniki kana Baba Linet inogoririe ucoke mucii tugwetereire muno na tukugia na thayo wacoka. Nĩ mĩeri 5 kuma Bethwel Thiba Mwaniki ora na njĩra ĩrĩ na kĩriga, ũndũ ũrĩa ũtũirie ngoro cia amemba a bamĩrĩ ya Kĩirĩnyinamu makĩmũria akorwo akĩhũndũka na mũciĩ. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wathire Kũna Inooro TV, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ orona kana ũtũhũrĩre kũhĩtũkĩra namba ici irĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Ĩno nĩ tabarĩra ya Wathire Kũna Inooro TV kuma gĩcagi gĩa Kwahuku Kieni, kaunti ya Nyĩrĩ, na niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.